Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ nĩ atetetie rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ nĩruo National Irrigation Authority Management nĩ ũrĩa augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũregete kũruta kĩmanjĩka kĩa mirioni 140 iria ciĩtagio arĩmi a mũcere irĩ ta igoti kuona arĩmi a mũcere marĩhaga ciringi 3,000 handũ-inĩ ha ĩka ĩmwe kũrĩ rũhonge rwa NIA. National Irrigation Authority kiuria kiu nĩ ndĩrorĩtie mbunge tondu nima mũrĩmi wa Mwea atũrĩte avinyĩrĩirio nĩ andũ metagwo National Irrigation Authority. Ugakoragwo atĩ nĩ tũrarĩva mbeca ũrarĩva 3,000 eka nĩketha ũkũrie mũcere na nĩketha ũgĩe na mũcoka nĩ ũrarĩva 1,000 gũkũ kuna over 35,000 acres ona ũngĩka mathabu ona ũngĩkorwo toĩ mathabu rĩ ĩrakũve 100 minimum 140 million. Ona thengia wa gũtinia arĩmi mbeca ici ciothe mabarabara ma kũingĩra Mwea nĩ mathũku o ũma na o ta ũrĩa Mary aratarĩria augĩte mbeca ici ciagĩrĩirwo gũtũmĩka gũthondeka indo cia mũingĩ no ti kwanangwo kana kungumio. Na matirenda kũthondeka barabara na matikwenda kũrio ciũria ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ matuĩkire nĩ mau atĩ matikwenda kũrio ciũria no menda kũngania mbeca makongania. Ona gũkĩrĩ o ũguo Mary nĩ orĩtie NIA gũcokia kĩũria gĩa kũrĩa matwaraga mbeca wona mũrĩmi atinio 3,000 kuona kwa mĩaka mĩingĩ gũtirĩ ũkũrĩa wonekanĩte gũkũ. Mary akiuga no anga hĩndĩ ya Kibaki. Ndĩrenda kũmenya mbeca iria ciũnganagio atĩa kana nĩ gũkoragwo na structures cia kũngania mbeca icio kana waveana ngiri ciakwa 3 ũkandĩkwo kabuku-inĩ vandũ na ndũkũmenya kũrĩa ciathiĩ na mbeca icio nĩ atĩa ciĩkaga. Tondu niĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte kuona tũnaro Mwea tũkĩthondeko kana drain cikĩunblockwo gũkũ tũnaro tũkĩndiciotwo kwarĩ vĩndĩ ya Kibaki ngakĩrigwo mĩaka ĩno ĩngĩ yothe kaĩ kwathire atĩa mbeca ici tũrutaga rĩ nĩ ciĩkagwo mathabu. Article 10 ya constitution rĩ yugaga no nginya mũndũ akorwo accountable teguo. Hihi ndũmĩrĩri ya Mary nĩ ĩrĩkũ kũrĩ arĩmi a Mwea? Institution ĩgũkũgwa kwa constituency rĩtegũkorwo ngĩ oversight na no amount of intimidation ĩgũtũma ndikarute wĩra wakwa tondu mwathurire thiĩ mbunge 1 nga oversight ngagirĩrĩrie indo cianyu kũiywo na kũthondeka mawatho na kũmũrepresent noguo no andũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.